ngatho cia mwanya kuri we mwirori wa Nili Digital hamwe na Castro Media na mtinya wa umuthi tukite tugwetheire mohoro maria maragikorwo magitrend thiini wa ngenda cia TikTok na nitusaragia muno akaundu karia kararia na karia kararia kwa thiku ino kada kwa mthenya wa umuthi ninga video ka muthuri wiho ara trend dance na jigwa andu makiuga ati kitambi ni ulemavu na uyo atuonetie ati kitambi indeed sio ulemavu na tio gene MC Zambio na nikio akiri haha niguo akorwo agitutariria uhoro wa video ino ila trend kogwo amuiria tukeritie maingi ngorwo ngimunyita ugeni karibu sana thengio muno mwirori hamari twajitagwo MC Zambio gemaka jita Dikon Zambio kana muthaki wa thenema maundu mau mothe ni makwa na ndi muini wa nyimbo cia kigoco na ngiri muhonoki karibuni sana yes ndweta MC na ndaigua we eta Dikon no muirie ututaririe ri tabo twerethere atiriri MC Zambio aimite ko MC Zambio aimite Gatondo North itura ritagwo Kamwangi ngathomera na ngarirwo ku na mwathani akinyonekanira ngaimana ku akonde matura maya ma Nairobi no ndirona andu akamwangi maretia muno nawe kuria ngene wa social media magetia na nie tondu na nie ndi muthii muno gwitu mucie tondu mucie ni kuo maundu mothe na riu ni tukionanaga muno nao ya nguthie maundu-ini na kwina mabata nikio riu Kamwangi mangetia na nie ni gukuona mundu wao no arathie wega niguo nie tatutaririe tiriri hii video no irakorwo igitrend ri wari kuona nikigethiaga na mbere video na trend riu nie ona uguo andu no uguo murona ndirona tari undu munene to ni undu ngimenyerete gwika ndetetwo ruta mawira ma MC na Ngai akindathimite na beba ya gwitikirika thiini wa mawira mau ndetetwo ni PA wa Uhuru itagwo Megwe na Kamau na akijita thie ngameterie harambe kanitha wao wa beba kuria Kibicoi na njita ngigithie otoria njikaga na ke Ngai akirehe andu ake akimarehe riu ngikiuga njikire rwimbo ruria njikagirirwo kinda cinda ikemwe kana igiri na niyo ndiamenya kana ciroyo kana itiroyo na cokire riu mathaa ma hwaine kwiona ngigitrendi gikiuga na iguru ria kiaria niguo ni tatutariria atiriri andu meigaga kitambi ni ulemavu no twarora muinire waku ni turete ginya tu video tungite wa kanitha na ni gukorwo ugitwerethera muinire uyu waku wamenyire atia no uine o wambirie ri kuina na muinire uyu ndambirie wira wa MC njokagiria Ngai ngatho tondu kwina mundu wani supportire muno ndajia kuina rwimbo rwakwa rwa mbere wetagwo ni mani urathimanaga ndajia kuina uguo ndajirie kuingira industry-ini iyo ya wini iria gwakoragwo na cassette ngithie kuina uguo he muthuri ndendete muno murata wakwa wetagwo Henry wa Weru wa Njatha ni achidikoni kanitha wa AIPCK akoragwo muini ni uinite rwimbo ruria ruratwendaga tinie nduraga tondu tinie nduraga riu ndajia nginjia kumana nake thutha ari MC ajia kumana nake thutha ri muthenya umwe wa mithenya ngithie handu haheanagwo nguo ndari mundu withi muno haheanagwo nguo ciana cia ndigwa thukuru etagwo Joy ndaingira kuo ri mundu uria atuike MC ni kihoto na nie ndikonde ku kihoto akiuga ndangiruta wira akiuga ndangiruta wira tondu ndari munengere kanyamu ndaingira hau ri ngiuga nie no ngerie wira ucio ae nginyitanengere to kanyamu ngiuga tondu tureheire ciana ni uteithio ri na kwari mundu mwega muno wetagwo First Target Insurance ni mokite ndathie wira ndarutire wira ngiruta wira muthenya ucio niguo wa mbere gwikirirwo bahasa 15,000 ndaruta wira kumania na hau ni ndanjirie wira wa MC toguo gikienje magongona ngeje gwitwo mohiki na nie gwakwa nginya kuma hingo iyo nginya muthu uyu kuriagwo wira wa MC muinire uyu ri andu mawoete na njira iriku kuona ati watukorwo uitwerethera wi muini wa nyimbo cia kugoca mwathani na wi Dikon na tuonaga andu maita maingi makiuga hihi muinire uyu raina naguo ti mwega na angi makauga kuhonoka ti urimu weta Dikon hihi ndetweno umioete na njira iriku riu niyo no nduri ingikwira muno nie ndiri ndiraina
ndinite ona hanini kiu ne kionjo riu ni ngode ajia kuina tondu mandiko matwiraga ati Daudi ni ile ngai guo cigikatia amakona gutiri ona imwe ira ima yakwa riu nie mundu kunjira ati ndikaine ri na Daudi ni ile guo cigikigwa ri andu aria meirabu mainaga atia ithuĩ kwa ngai mararega ku appreciate uria ndireka niki na muinire ucio ri nie kuma de MC ona uhiki wakwa ungiuka ndina igongona kana uthoni nie kwanja mugithi wa uhiki nie ndigutwarithagia uria utari wona na angikorwo nginya bishop wakwa ni arakenari pastor wakwa kwanja pastor unyerete muno ito pastor Githongori kuria AIPC St Gacokia ri angikorwo ni marakenio ni uhoro ucio ri angikofa baba itu ni mutungatiri wa kanitha wa Betheli ri ndaraigua thina ri iyo raigua thina riu ni kuri umenya ni kuri andu a wiru na ni kuri andu mangiona toreka uru no riu ri ngai agutire njira atangigera gioka gwika atia ukurathima eni taturethere muinire uyu ri na niturona wina uritu muingi na ngebiririe thiga andu megaga kitambi ni ulemavu tataririe muturire waku na kitambi na muinire waku koretwo atia reke ngwire ndirerie mundu ungi atiriri ye de muhiju utire mundu wa njira nore ni muhiju utire mundu wa njira njiki atia ndinginora ucoke riu nyingi unjire hinje na mwire ni wakwa ta riu ri uguo ndirekire ri toko we ma vione ri ungika uguo ndungiukira ona reke ngwire kira kirakenia andu hau ri ni kitambi giki nduramenya oina ri nikira move rukorokoro we flat ri riu na nikio ndakwira ndire naina tondu konde-inire uria ngeinaga ri konde-inire uria nyinaga ndiuyu mungira akiuga atia ta thiuke kanitha gwitu muthenya umwe uthie kanitha tu uke muthenya umwe wone kana uke igongona ndi wone uria turutaga wira tondu riu ri mwathani angi riu ni mwiri ucio wakwa ri uguo ndi andu ngimeragwo ni anoru ni mekurwara nie ndingirwara ma tondu ndathii nie ndeheria kametha gwakwa ndanjia gwika zoezi na rwimbo nie thia ingiranite oguo nie no ndati murigo kuri nie nie ndikoragwo murigo kuri nie ona andu maraiga atiriri ati uinaga uguo riria wahuna kama kona ngeina hingo ndari mutu biu ndwari yerete kindu riu andu matiaga ndeto niguo tondu riu ri kuinira ngai ri na ndina rwimbo rwa ngai hau no kada kaina rwimbo ruru ndina rwimbo rwa ngai kuinira ngai to nginya ukorwo wi muriu no nginya ukorwo ni kuigwa waigwa wina breakthrough yondu ucio tondu riu uguo niguo kwagiriire mundu ni atige kuga ndiari muriu kindu ona ndiahunite ona ndierite ona ki nie no gacaida nywite ku kwendu marori atiriri kuringana na muinire uyu urainira hihi makaiga ati ni marona mubuto to gutaruka kaga t-shirt ge kugathuka ni ro atarukiro we stage hau ni ndikuhenania ndana thigo ngona ngona nyinite ma ngai ukahura mubuto riu na ndacoka ngimenya uguo here mwenda ndakiuga ni ngukua mibuto iri ngagethie ungikihura ngacenjia riu ni ndakimenyire nguraga mubuto ukahura ukauthika ngiriu ona ingigeria kuina atia ndungitaruka riu mubuto ataruka ri na wi mbere andu mubuto ataruka riu hau niho thina no mwathani hagiteithia urataruka na guku gutire mundu urona ugathi uri no he horaigwa ni ingira riu ukaigua riu nima mubuto no wakihura no riu nduri na otherwise riu nitukoragwo na maundu ta mau kana ugathi ugakora nyororo o riri urathi kuingira igongona-ini ni imana ukarigwo ni ati no riu ngai ni agiteithie riu kia na bundi mwega nie runo thiaga na pia igire kana riu ndithia na pia igire tondu mubuto wacokererio kauthio kiri mwega ni nyonete tu video tungi twa kanitha-ini niguo na no nyende twerethere andu a kanitha moyaga muinire uyu atia tondu ni nyonete nginya wi kanitha-ini badila ura maintain muinire ucio hihi ashirika mawoete atia reke ngwire kanitha ni guthi ukena ni undu wa kiho kia muoyo ni ngai undu ucio ngi kanitha ri andu mokaga no amenya andu ngimetua kionoko ni urimu kionoko ti urimu ashirika aria hunjagiria ni makena muno
kwanja ingĩtwarwo kanitha wanyu ndehwo ũguo nyingĩrio mone nĩ Zambio nĩ maigaga rĩu nĩ twareherwo mũndũ ũrĩa tondũ nginya kanitha nĩ ũkĩarahũkaga woya microphone niĩ ndĩ mũinithia mũnene mũno ndoya microphone ndatio kuothithia kĩgoco nĩ nyue rĩu igũrũ rĩkoragwo rĩkĩaria igũrũ rĩkiuga nĩ rinaĩ igũrũ rĩkoragwo rĩkiuga nĩ rinaĩ rĩkahingũka nake Ngai akaigua ũrĩa tũrenda ĩni na kanitha ũcio gathakara nĩ ndĩrona tũ video tũrĩa twĩ TikTok acirika nginya makagega nginya arĩa mũkĩrĩ nao harĩa mbere nĩ gũkena hihi nĩ mũinĩre ũyũ rĩu tũtarĩria atĩrĩrĩ hihi mũinĩre ũyũ wa ũkorwo ũkĩina na njĩra ĩno rĩ arĩa nĩ ũkoretwo ũgĩkũhe a lot of opportunities mbere ĩyo kana nginya thutha ũyũ hihi nĩ maũndũ marĩkũ mokĩte kĩangũire mũinĩre ũcio wakwa na kĩheo kĩu gĩakwa kĩa MC nĩ kĩhete opportunity nyingĩ mũno tondũ niĩ mawĩra ti hinya mũno kwaga mawĩra ndiaga mũno na ndigwĩtĩĩa no bĩba ya Ngai ũkũharũrũkĩra na kĩo tondũ nĩ thiĩte mũno ngathi mawĩra ma MC kamenyana na atongoria na Ngai agakĩhe bĩba ĩyo toguo rĩu mũinĩre ũcio wakwa na kĩheo kĩu gĩakwa kĩa MC rĩu nyamũ ĩno ũguo mami ĩtũrendete tũrathire tũracemania na andũ a Ngai andũ we ũrona nĩ andũ mena kambuni cia mĩgũnda na Ngai amarathimĩte mũno enderera andũ magũre nginya mĩgũnda kũu kwa Chania Group kũrĩa gwa Fiscal Africa na AMG Realtors rĩu acio nĩ andũ arĩa monire ndĩna kĩheo acio mahoire namba hau na makenjia kũnjĩra we Zambio no ũrute wĩra no wĩkĩona na nĩ andũ ũgĩthiĩ tũrathiĩ na gatanga nĩ ũkuona mĩgũnda ĩyo ya Fiscal Africa ũrĩa rĩu mwathani ahete opportunity aiko wĩna kĩheo mũndũ wa Ngai ndũtige gũteanĩria ndũkamake ũrĩa andũ mekuga tondũ andũ mekwario ũmũthĩ aiko mũtumia wakwa nĩ arakenio nĩ ũhoro ũcio rĩ we ũrarega hau ha mũtumia ndĩrona andũ nginya makĩaria harĩa TikTok nginya ũyũ nĩ baba wao nĩ mũtumia nĩ mũthuri wao reke ngore no tigane na maũndũ ma andũ niĩ mwana wakwa ũrĩa mũkũrũ grade 6 rĩu rĩ acio mararia na matingĩrehe mũtu niĩ nĩ ndĩ mũtumia na tũirĩtu tũtatũ na nĩ ngenagĩra Ngai na tondũ nĩ makenaga nĩ ũrĩa ndĩreka rĩ rĩmwe ndathiaga ngamera mũmenye gũkũ gwakwa muona ngerie tũkĩina metha-inĩ mũmenye gũkũ mũrĩaga wana itangĩkorwo na wana mũtingĩũrĩa rĩu toguo mũmenye kĩrĩa gĩothe mũrĩaga na kũnyua na kũrĩa mũikaraga mũmenye nĩ wana wa baba toguo rĩu niĩ nĩ ngenagĩra kĩheo kĩu gĩakwa na ngagĩcokeria Ngai ngatho mũno nĩ gũconnect nginya Karangũ wa Mũraya nĩ nyonete magũpostĩte Louis Mwangi Sir James mũndũ ũgwĩtwo Neri wa mam Neri wa mami andũ acio othe Beni Gĩthae Sofinga wa Viviana rĩu acio othe Kamanda wa Kioi Kĩgia wa Esther rĩu acio nginya rĩu akĩgia maraiga mũndũ ũcio sawa rĩu na nĩkĩo mũthako ũcio wagĩthiĩ ũguo koguo nĩ ngenete mũno ningĩ kĩheo gĩkĩ gĩakwa gĩga support nĩ ũcio ngugaga mũrata wakwa gwĩtwo Mheshimiwa Jose nĩ MC wa kũrĩa Chania Ward nĩ mũndũ ndeithĩtie mũno na njĩra nene mũno mena Mheshimiwa Pastor Gĩthongo rĩu andũ acio othe magagĩthiĩ ũguo mandwarĩte Pastor Gĩthongo agathiĩ ũguo akanyonania na PO ũcio wa Uhuru ũcio Kamau gũtirĩ igongona gwake rĩngĩkwo itarĩ MC koguo rĩu nĩwana rĩu mwathani no akũhete viva na gwĩtĩkĩrĩka ningĩ ũndũ ũyũ ũkaiga mahoya-inĩ tondũ andũ meciragia maũndũ no gwĩka atĩa ũguo tu nĩ watũtarĩria wĩ mũini rĩu tũhutĩrie nyĩmbo ciaku rwĩmbo rwakwa rwa mbere ndainaga ndainĩte 207 ndaiga Nema nĩ ũrathimanaga Nema nĩ ũrathimanaga Nema nĩ ũrathimanaga Nĩkĩo baba ndoka kuga wĩ mwega ĩyo yarĩ albamu yakwa ya mbere ngĩcoka rĩu rwĩmbo rũrĩa
ndakinaga magongona-inĩ mũno andũ magakĩigua nĩ nginĩte rwĩmbo rwĩtagwo gũtiĩrĩ andũ merire gũtiĩrĩ andũ merire nĩguo Ngai onekane rĩu ngagĩthiĩ nyinĩte nyĩmbo nyingĩ ũguo ona angĩkorwo ndirĩ mũtikĩrĩ mwa cirakĩhitie ũrĩa kwagĩrĩire nĩ rũinaga rũkahe kĩndũ no nginya ikũhiti nĩnyonete nĩ wĩinĩte nginya na acirika rwĩmbo rũu kanitha-inĩ merire hihi ta tũhe message ya rwĩmbo rũrũ rwa andũ merire aya niĩ ngina rwĩmbo rũu rĩ nĩ ũrĩa maũndũ marĩ maingĩ bũrũri ũyũ na ũrĩa kwarĩ na mathĩna maingĩ na anake arika ritũ magatiganĩria Ngai rĩu nĩkĩo ndathiaga kwĩra andũ atĩrĩrĩ andũ aitũ nĩ twĩrire nĩgetha mathĩna mathire andũ aitũ nĩ twĩrire nĩgetha ng'aragu ĩthire tondũ hingo ĩyo kwarĩ kũũru nĩ twĩrire nĩgetha Ngai eke atĩa onekane rĩu ndĩraga andũ tũcokere nyũmba ya Ngai tondũ makwaria wĩra wa manako gwitũ nĩ kamwe nginya nĩ kwendetwo wathiĩ nginya andũ amwe twathoma nao ũmakoraga barabara-inĩ nĩ manyuire makĩaga kĩrĩgĩrĩro kĩa mũtũrĩ rĩu thiaga ngamera ĩrai andũ meke atĩa merire nginya kanitha-inĩ ahunjia merwo andũ meke atĩa merire ĩni no tũmenyithie atĩrĩrĩ ndiĩ kana nĩ wonete mũini ũreĩta Chomba Junior good araiga Ngai ndathima na ngari yako haica nĩma nĩndĩruonete mũinĩre waku na wake nĩ ũrarĩana difference nĩ rĩrĩ no kĩtambi Chomba we nĩ mũhinyĩrĩrĩku amwĩrĩ rĩu ndaiga kĩmwĩrĩ rĩ we ndaiga na taniĩ ndĩraruo nĩ rwĩmbo rũu ndĩrarwĩroreire na ndĩrona nake nĩ mũndũ wĩna favor ya gwĩtĩkĩrĩka kwĩ Ngai na nĩ agĩthiĩte Chomba ona niĩ gakiuga ona makinya mau rĩ no njĩkĩte atĩa rĩu andũ maraiga nĩ mũrarĩana mĩinĩre kamaka ona ndanjũĩ ndakũĩ ona rokorio nĩ anjũĩ kũnyona na nĩ njũĩ kũmuona no tũtirĩ twatũngana no rĩmwe nĩ ngũkĩmwĩta tũine gospel ĩmwe nake tũthũngũthe rĩmwe ona angĩkorwo ti mũine rĩ ũkĩinũrwo akarango tũmũthũngũthĩre akĩrĩguo rĩu tũtarĩrie atĩrĩrĩ thĩinĩ wa magongona marĩa mothe ũkoretwo ũkĩ-MC magongona marĩa mothe ũkoretwo ũgĩtwo hihi nĩ wonaga mũinĩre ũyũ waku nĩguo yani it's the thing that is keeping you constant thĩinĩ wa wĩra-inĩ waku wa MC cokera thĩinĩ wa magongona maya mothe ũkoretwo ũgĩtwo rĩ hihi nĩ ũrona mũinĩre waku tarĩguo ũrakorwo ũkĩgucĩrĩria andũ aingĩ makorwo makũhe wĩra thank you mũno mũinĩre nĩ ũkoragwo ũrĩ mwega tondũ andũ nĩ mendete mũinĩre wakwa no ona hatarĩ mũinĩre kamadamu nĩ ndĩ mbũthĩ nĩ ndĩ matirie mbũthĩ ũguo tu Ngai agacikũrũkia ngĩaria ma ũkaigua igũrũ nĩ rĩaria biũ na ngarekereria mbũthĩ ndĩ igongona-inĩ tondũ niĩ ndiũĩ kũiga andũ mamboekete nĩ njũĩ kũiga andũ mekĩrĩa life rĩ thĩinĩ wa igongona rĩu toguo rĩu niĩ ngwĩciria ona makĩnyendagĩra nĩ mũinĩre tondũ niĩ igongona rĩaku tarĩ ũhiki ndikũgũithia niĩ mũgithi tondũ nĩ ndĩ public address nĩ ndĩ rĩu macini ciothe rĩu niĩ ndoka na DJ wakwa igongona rĩkoragwo live na rĩgakorwo rĩ thaka nĩ wacemania na igongona andũ nĩ ũrutire mbũthĩ matiratheka nĩ wacemania na andũ ta acio nginya ũkaigua gũcũnga nĩ gũkoragwo no ũmenye we ũkĩrĩhwo andũ acio no nginya ũtigĩrĩre nĩ makena rĩu niĩ ona ngakora ona kũmwe gakora rĩu ũretĩtwo gũtarĩ macini wathi kũrũgaria na kanua rĩu no nginya ũng'eng'ane biũ ona hatarĩ rwĩmbo rĩ atĩ igongona nĩ rĩingĩra ũrĩa gwĩka atĩa rĩgũthiĩ rĩu niĩ toguo ndanetwo magongona maingĩ mũno magatũma reke ngwĩre ithuĩ ma MC ithuĩ wĩra ũrĩa wanjĩta Saturday no nĩguo tũmaga ngona wĩra Saturday rĩngĩ toguo ũngĩthiĩ ũthũkie ndũkona wĩra handũ hangĩ toguo no nginya wĩke atĩ biũ nĩgetha ũng'eng'ane nĩgetha ũhote wĩra ĩni wow rĩu tũkĩrĩkĩrĩria rĩ ndiĩ kana mũndũ gwĩtwo Castro Media no akorwo na kĩũria kĩngĩ angĩkorwo akĩenda kũũria wamũiria atũrĩtie rĩ no nyende ũkorwo ũkĩarĩria andũ arĩa makoretwo makũnyitĩrĩire aini nĩ nyonete nĩ magũpostĩte mũno nĩguo thank you mũno niĩ no kuga Ngai amarathime mũno ũndũ wa mbere njambe njokererie PA wa Uhuru ũgwĩtwo Kamau ona Mĩgwe Kamau
ni undu wa gukihe kanya kau ahete na andu acio magigiuka ni undu ungi ngwenda gucokeria ngatho ni mundu witagwo Karangu wa Muraya tondu Karangu wa Muraya anjirire no nginya Zambia wini uria winaga nigetha njoe kanyamo ndigaka Lois Mwangi kurino nyendete muno mari na Martin wa Janet na muini witagwo Regina Anganiwe na twina muini witagwo Ben Githae twina Sofinga wa Viviana Koge Investor ni wira mwega muno naruta na mundu witagwo Neri na Kikuyu Vibes na riu aini acio othe mwari kuo Kigia Wester mundu gwitwo Kamande wa Kioi na andu aria mari kuo Alil Estate Liltas AMG Finsco Africa kuria ugithina Gatanga sa na mundu gwitwo murata wakwa Bishop Ben Kegei mundu ucio na he mawira onake ana he mawira ma MC riria akona mawira maige akona mundu uria wagirire gutumwo ni nie mena Karangu mana ndeithia muno kuhe mawira ma MC na njuga nie aiko wenyihie nigetha ugatuika kiria wendaga kugerera acio me iguru koguo riu nie ni ndinyihagiria andu acio ai ni othe Ben Githae Sofinga wa Viviana ana nduta tugathiuruka tukiendia CD cia Keicioro kundu kunene muno ucio no wanjirie Zambia no kaimira na mundu witagwo Rwathe wa Jane na Ithaka wa Jane Ngai marathime tondu ni manjitagira ma occasion andu acio othe Ngai murathime muno ni undu wa ihinda riu na andu aria makoretwo makindeithia muno industry-ini yakwa ina mundu witagwo Muriithi wa kuria Sasini Ngai murathime muno niwe mwene kambuni ile ya mabati Savana mabati twina mundu ungi murata wa kuria wandugameirio hiki ule wani supportire muno wetagwo first target insurance wa riu thaici mena family yake maikaraga UK no kambuni cia gocikirio guku ina Pastor Githongo uri ukoretwo akinyitira muno na mundu ungi wa makiria muheshimiwa ugwitwo Jose na muheshimiwa uri wandutithirie album yakwa ya mbere etagwo Honorable Dr. Kigochenga ucio tukoretwo tombanĩtie nake kuma 207 na niwe mundu uria watumire ngaingira wĩini-inĩ na akindeithia muno na aria ngita kigweta riu andu aria mukiha mawira ma mohiki mothoni Ngai murathime muno ona aria itana gweta na maritwo andu mundu wa na njoya Ngai atũre murathimite na munjie na mawira riu moke guka biu ni ashirika kanitha kwenda kumera atia nao asirika aitu akanitha wa AIPCA tutongoretio ni Bishop witu Jomo niwe PA wa Bishop witu Archbishop Muthuri hamwe na atungatĩri aria tuhunjagia nao kanitha wothe wa AIPCA Gatundu South Diocese riu nie ngwenda kumwira ni ngenete muno tondu ni mwamukagira utungata wakwa uria njukaga gutungata ona mari wa asirika kama kamati ya mundu ngi MC na matingiragia higo igongona riu na ari gukiringithia karwimbo kamwe gakiria matingiragia riu andu aya ni andu abata muno na ngakiuga Ngai marathime muno ngwiciria tukurikiriria hau no amwire tukirikiririe no tukoro kiaria na eroreri maybe umere thini wa kuria magi gukora social media platforms ciaku mundu kwenda gukwariria no ukoro kihana kinya namba thank you muno riu nie ungenda kunyona TikTok njitaga MC Zambio Facebook ngeita Zambio Mola kana page yakwa na niguhoya Neri nyamwe mmoja kumitangatha hiyo page ngeita MC Zambio na YouTube ngeita MC Zambio Maura na riu kuni ku ngikoragwo ngi wakira maundu mau mothe ona ikondire muno muike indo icio no riu no nginya tuya gucikia mwathani auke viva yona ya gwitikirika nigetha ngenje gucikia na nigukena tondu ningwirite ona my sister na ndari ninguka interview koguo ona giwe ona ni manyitireire baba itu ni mundu ni pastor wa kanitha wa Betheli na ni muhoi muno ni ahoyagira muno mena mam na my sister akwa na mutumia wakwa ucio abamuhe ngatho cia mwanya ngatho cia mwanya kwi mutumia wakwa tondu ti mundu ti andu aingi magitikira guikarania na mundu wina wana ti
na kitabi atiri andaige mangitikira guikana mundu na matindae magitumirwo no riu we ni witikirite guikana nie toguo ndina ngatho cia mwanya kwi mutumia wakwa. Thank you. Karibu sana. Tugukinyia hau na ithuĩ tugucokeria ngatho cia mwanya ni ndu gukorwo ugitikira kwaraniria na ithuĩ murori tu kwaranagiria namba he mundu ndirenda umucokerie arauga aroria kiuria kaoria why should you have that obesity gwiciria ndoyo obesity neke gwiciria ando ingi meciragia kitambi ni obesity alafu ungi akauga you are a good man no ndakenaga ukigeithia gutumia wake ni kuona ule orahiuria no munye no uthie aya kiu ni kia muno. Thank you muno kiuria kimwe njuria no irathi na mbere. Oria tiriri uhotaga kuruta wira uyu waku atia nawe wi mundu best itiguo na kiu kingi kioria ati he andu matarakena tondu hihi muinire uyu uraina naguo wahota kuhiukia atumia ao. Kiu ni kiuria kirito muno oria ngwirire hota kuruta wira uyu undu wa mbere kwitikira ingiona ti hatiri undu wa kwitikira tondu ndiretikira na mwiri wakwa ningine ndirona hihi uronekana ta wina mwiri munene no ni muhuthu riu we ungeigua uru ri ngeina uguo kana ungi gukena ageirwo ni gukena riu ni gukena riu kiuria kiu ndi macokeirie na njira iyo giki kingi kau ni ka message karia kambire kungutha no ngicoka ngithie profile-ini ngiona mundu uria uranjira uguo ni murata wakwa riu ngimenya mundu uyu ri wakuga ati ndahota kwatuka na mutumia wake ri no kiria aragika ati hau getha andu makione ni atia ni no nduhiukite nao ndaiga ndi muhonoki na wina mutumia na mutumia omwe na riu kiria kindu kiria mundu riu angibatara anyende ni kuhoya namba ndimuhe nigetha wa wira ni undu wa wira na gutiri wira riu mwana wa miendia migunda no njuke advertise wira waku magongona mothe gutiri igongona itiani ona iko ni birthday yaku neri ino ngukana thakarie no nginya no nginya toka katika no riu ni ya mwaka uyu ungi na nguriganirwo even dama rivuraia dama dama mobile spare yaranjirie Zambia unaenda far na ndio yake mwira to nake ni atukorire haria twarire ndio yake mwira Ngai amurathime na maranja ni mekujera kuria hunjagia uguo na inyo mutikana Castro na Neri mutikana kundu ku tutigatira na riu watumenyithia akiriguo na no wega ngihene namba yakwa no kinya namba yakwa nigetha mundu riu ri agibatara ri atiga gwetha Neri muno kana Castro akenyitanie mwenyewe namba yakwa ni 0725 521 287 0725 521 287 ni njoi Castro na Neri mekumiandika hau nyamu yake aja guthiururuka ni mwiriri tu kwaranagiria na MC Zambia na kuma muthenya wa muthe turakiuga ati kitambi sio ulemavu etikira gukorwo ukiraniria na ithui hau mwena wa comment section utuire hihi video no ya MC Zambia kana direct no twagikorwo nake muthenya wa muthe uramiona ati ni njitagwo ni digital na hau thutha tuma na my director Areta Castro Media. Till next time, bye bye. Thank you. Nice one.